Nĩ mbica ya mũiyũro wa mbura nene kaunti-inĩ ya Makueni ĩgĩcũngĩrĩria hathara ya indo hamwe na ikuũ iria ihingĩte cia andũ 18 thutha wa kĩmwana kĩa mĩaka 5 kũhũrwo nĩ rũheni wondi-inĩ ya Masongaleni, na o ũguo mũndũ mũrũme ũngĩ arahũrwo nĩ rũheni eyũĩte mbura rungu rwa mũtĩ mwena wa Nzaui. Bamĩrĩ itanyihĩire 150 wondi-inĩ ya Mbitini nao maraire heho-inĩ thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ mũiyũro. Mbura ĩno kũrĩ kũndũ kũngĩ icũngĩrĩirie matuĩka gũkũ Makueni ta Kilungu, kũrĩa bamĩrĩ 7 ihutĩtio, na kuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbooni mathomo magatharara thutha wa irathi 7 kumomoka. Tuko na familia nyingi ambao tunapoongea saa hii wako katika hatari kwa sababu nyumba zao siko katika hatari kwa sababu wa vile mchanga yetu inakaa. Kwa hivyo naomba watu wangu wote wa Kaiti kwa huu wakati ambao tuko na hii mvua nyingi inaendelea na kunyesha, kama unajua mahali unakaa nyumba yako iko katika hatari, please tunataka uone chifu yako leo kwa sababu hatutaki kupoteza mtu mwingine. Tumeanza kuweka mikakati na tayari tumeiweka ya kuhamisha watu kutoka hizi area ambazo ziko steep sana na zinazoweza kuathirika na maporomoko. Kaunti-inĩ ya Kisumu rũĩ rwa Nyando nĩ rũiyũrĩte na rũkauna na gũcũngĩrĩria mwaraho. Matũũra marĩa marahĩirwo nĩ hamwe na Kakola, Onjiko, Kogocho, Kano ya irathĩro, Okanja, Kamidumbi na Panado. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Coast Guard magĩteithania na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune nĩ maratwarithia mĩhang'o ya kũhonokania. Kaunti-inĩ ya Tana River nakuo aikari nĩ marahĩirwo matũũra-inĩ ma Mbalambala thutha wa rũĩ rwa Tana kuna. Thirikari nĩ ĩroria andũ mathiĩ na mbere gũikara mehũgĩte nĩ gũkorwo kũringana na ũrathi wa rĩera mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kura. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũthekwa nĩ Wangui wa Mwangi.